Muini Muigai wa Njoroge ni akoretwo agitrend for some few days riu na ni athie na mbere gutrend thutha wake gukorwo akianirira kiundu agugikorwo agikira mutumia wake wa keri na andu magikorwo makiuga ati ni undu wa ndeto yo Muigai aniriire ahota gukorwo ni aikitie mutumia wake wa mbere Njeri nja. Muini Muigai wa Njoroge ni atuma andu aingi maje kuga ati Njeri wa Muigai ni aikitio nja thutha wa kwanirira kiundu kinene agukorwo agikira mutumia wake wa keri Queen Stacy. Muini Muigai ni atiga andu makiario guku nenda-ini thutha wake gukorwo akiuga ati ena mibango ya gugacira gwa Queen Stacy kuria agakorwo akimuraciria na ni undu wa undu uyu andu ni magikorwo magicoka thutha hanini birthday ya Muigai mweri wa June mwaka uyu kuria magikorirwo magika birthday ona Queen Stacy na Njeri ndakorirwo ari part of that group na andu magikorwo makiuga ati ni aikitio nja na aingi aria magikorwo magikinyirwo ni ndoto ici cia Muigai gukorwo akiraciria Queen Stacy ni makorwo makiuga ati kwahotekeka ona rita riri Njeri ni muikie nja. Aingi magikenio ni ndeto icio cia Muigai kwanirira ati ni agukorwo agikinya mucii gwa Queen Stacy gukorwo akimuraciria, no angi makinyitwo ni kaguoya ni tondu ni mendete kapweno na ni mendete kuona kihiko giki kia atumia eri magiciriria ati ni undu wa undu uyu Muigai agikorwo akianirira gwikira mutumia wake wa keri Njeri ni muikie nja. Riria Muigai marathiaga na mbere na gucokaniria na kiengei guku nenda-ini ni arakorirwo agicokia kiuria kia murumiriri wake omwe agiconfirm ati tariki 26 mweri uyu ni agukorwo na ruracio kuria mucii gwa Queen Stacy uria ni mutumia wake wa keri. Karagũ wa Murayo nake ni akorwo agiconfirm ndeto iyo kuria akorwo akiwelcome muingi kuria Ndei ya Kiambu County gukanyitanira na Muigai kuraciria mutumia wake wa keri Queen Stacy.